GUITA njohi na kuhinga irabu ti KUIGANU hari kuhitana na ndamathia ya njohi ngananie hamwe na ndawa cia kurebia guku bururi-ini na makiria gitaro-ini gia gatagati o ari kuringana na mutungatiri wa kanitha wa ACK Kikuyu Reverend Nelson Muchai. Solution iria nene muno ni kanitha na thirikari manyitane andu metekire gucenjia tondu riri mundu ona angikorwo ena mbeca ri na ngoro yake ni iratua cira ndekunyua njohi ri mundu ucio na kirabu giki hingura ndangitonya. Ni kumana na uguo kanitha wa ACK wambiriirie mathako ma guteithiriria aria maumite mutondo-ini wa njohi na ndawa cia kurebia. Riri nirio ihinda riu riagiriire tucarie maundu maya ma mathako, tucarie maundu maria mangi ma gutonyia community thiini wa undu ingika ta kanitha ndio nithu twambiriirie twina car wash. Aria magunikite na mubango uyu na gutigana na njohi na ndawa cia kurebia makiutugiria. Ona mweri mugima ndingihotire kuruta wira no muthi ni hotaga kwirutira wira wakwa ona ni ndiyandikite ndi ndigurire nduthi yakwa ndi ndirutagira mawira makwa ma biashara. Maratariria uria miturire yao ya hau kabere yathararitio. Tumia ndageyaga ora ti umwe hikitie na hikagia magithiaga no nauga ni undu wa njohi toni uhitirie ona kuria nduraria tonya mundu ka mundu arie. Vile niliingia pombe ilibidi nichukue gunia nikatafuta makoche nikapime nikaenda hivyo. Unaona ukikosa hizo makoche inabidi uingie kwa mtu ndio uchukue ukapime uibe ukishikiwa huko kichapo ndio hiyo. Kiaria hindi ya mathako maya mwena wa Kikuyu MCA kama uforo waugite marita thirikari ya Kiambu megutigirira iharo ciothe cia muingi iria cigwatirwo ni andu kiumbe ni ciacokerio muingi. Tuhakikishe ati ni twa partner na NLC na migunda iria imoko-ini ni ma andu kiumbe na ni migunda ya muingi yacoka na andu magia na gwa guthakira. Tumacokie society-ini tuma engage na muvira no toguo ndoiga tura ensure ati to muvira ona economically ndi tukoma empower tuthie village polytechnic ciria iguku ta nashu na guku thogoto na kamugwa na kuria kungi mambiririe project cia guthondeka kabro makenderia thirikari igiuka guthondeka bara ati makagura caravat na kabro kuma kuria youth acio niguo makorwo magiko undu wa wonjorithia urarehe mbeca muhuko. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko.